gwekero kai endi ngai moke mukenete tuine nyimbo cia gikeno tuine nyimbo cia gikeno cia kugatha ngai kwaya Mukani endi ngai muke mukenete tuine nyimbo cia gikeno tuine nyimbo cia gikeno cia kugatha ngai cia kugatha ngai rorete gwake muciĩ mwega tutonye muci ucio tondu ngai ni twereire ciranio ciaku na takinyite kuo tuteithie ngai gutuika ehokeku na tukugoca na tugukumagie kiambaniri hamwe na ithue githomo giki gia gatatu na giki mwathani wa tutonyia ututue kindu kimwe nigetha utungata tugutungata ngai urehe riri na ugoci kuri we ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu mwera kumunyita ogeni na ndimwire karibu thiini wa service ino itu ya gikuyu gucukura kwa ngwataniro ya theru ngai arotuteithia nigetha tuikare twi hamwe tuikare thi tuhoe ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we na momeria mao mothe ni mamenyetwo niwe ningi gutire maundu mahitho utoi theria meciria ma ngoro citu ni undu wa wikira waku mutheini wacio nigetha tukwendage kuna tugocage ritwa riaku ria mwetu atwane gwika ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu mwathani na njira nguhi enyu ni mugucokia uria twane gucokia mwathani tuigwiretha awandike mathani mothe ngoini citu twaguthaitha na mwandiki marwa mwene okiriho akigwa magicira na amenya ati ni acoki horo wega akimuria atiri ni riathani ririku rinene kuri maria mangi mothe ake Jesu akimucokeria atiri riathani rinene riri igua we Israeli mwathani ngai witu mwathani no umwe nawe enda mwathani ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwiciria gwaku guothe na hinya waku wothe ningi na ria keri ni rio riri enda mundu uria ungi o tore wendete we mwene
gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ maya. Twĩ hamwe. Tũgũikarĩte ũguo tũkũhoerwo ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa itandatũ thutha wa ũtatũ. Rekei tũhoe. Ngai, we wathondekeire andũ arĩa makwendete maũndũ marĩa mega makirĩte kũmenya kwa andũ. Itĩrĩra ngoro-inĩ citũ wendo ũrĩa ũrĩtũmaga tũkwendage gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩguo tũkinyĩre ciĩranĩro ciaku iria ikĩrĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe tũngĩhota kwĩrirĩria nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũikarĩte rĩu tũkũigua tũgĩthoma ciugo cia waraka. Tukuona waraka kuma Kolosai 2, Kolosai 2 kwambĩrĩria hau 6. Nĩ ũndũ wa ũguo, o ta ũrĩa mwamũkĩrĩte Kristo Jesũ mwathani, thiagai o ũguo mũrĩ thiritũ nake, mwĩhandĩte wega thĩinĩ wake, na mũkĩongagĩrĩrwo hinya nĩwe, ona mũgwatĩire ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, o ũrĩa mwarutirwo mũgĩkiragĩrĩria gũcokia ngatho. Menyagĩrĩrei mũtikanatahwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ na maũgĩ make na mathara ma tũhũ marĩa marũmanĩrĩire na irĩra cia andũ na makĩria kũmũthomithia. na makaringana na maũndũ marĩa mandũire ma gũkũ thĩ, na matirũmanagĩrĩra na Kristo, nĩgũkorwo ũiyũru wothe wa ũngai nĩũtũire thĩinĩ wake arĩ na mwĩrĩ, na inyuĩ mũkaiyũrwo nĩ muoyo ũrĩa mwagĩrĩru nĩ ũrĩa mũtũire thĩinĩ wake, o we ũrĩa mũnene igũrũ ũrĩa ũhoro wothe wa gwathana na wa kũigua na wa kũgĩa na hinya, na mũkĩrĩ thĩinĩ wake mwaruithirio irua rĩrĩa rĩtaruithagio na moko, o rĩo rĩrĩa rĩa kwehereria mũndũ maũndũ ma mwĩrĩ wa gũkũ thĩ, kũringana na ũrĩa ũhoro wa kũrua ũtariĩ thĩinĩ wa Kristo. Nĩ gũthikwo mwathikirwo hamwe nake hĩndĩ ĩrĩa mwabatithirio, na nĩ thĩinĩ wa ũhoro o ũcio mwariũkanĩirio nake, nĩ ũndũ wa kwĩhoka wĩra ũrĩa Ngai arutire rĩrĩa amũriũkirie oima kũrĩ arĩa akuũ. Na inyuĩ mũtũire mũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia manyu, na tondũ wa gũikara mũtaruĩte mĩĩrĩ yanyu-rĩ, nĩ inyuĩ Ngai erĩire muoyo hamwe na Kristo, nĩ ũndũ wa ũrĩa atuoheire mahĩtia maitũ mothe, na tondũ wa ũrĩa
ahurire uhoro wa gutucoka wa gutucuka uria wandikitwo watho-ini na wira wa gutuoho na wira wa gutuhotari uhoro agĩkĩweheria akĩhũrĩra mĩcumarĩ mũtharaba-inĩ wake na arĩkia gwĩthegeria monene mothe ona mahinya akĩmonania mbere ya mũingĩ akĩrũhagia nĩ ũrĩa amatoririe mũtharaba-inĩ. Ngatho kũrĩ Ngai. Yende mbele injili yo, yende mbele injili ya Yesu, yende mbele injili yo, yende mbele injili ya Yesu. Ndio maana tunasema ndio maana yende mbele, ndio maana mwega tore wandikitwo ni mundu uria wari mutheru wetagwo Luka murango ucio wa 11 tukiambĩrĩria kamari kau ka mbere. Uhoro mwega uria wandikirwo ni mundu wari mutheru wetagwo Luka murango ucio wa 11 tukiambĩrĩria kamari ka mbere. Arĩa mena kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩnyitani page 1183. The Gospel according to St. Luke chapter number 11. Nĩngũthoma. Na gũkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ handũ hana akĩhoya Ngai, arĩkia mũrutwo ũmwe wake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũrute ithuĩ kũhoya Ngai o ta ũrĩa Johana nake arutire arutwo ake. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, rĩrĩa mũkũhoya Ngai-rĩ, ugagai atĩrĩ, Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta wĩkagwo kũu igũrũ. Utuhe umuthi irio citũ cia gũtũigana, ona ũtuhere mehia maitũ, nĩgũkorwo na ithuĩ nĩtuohagĩra andũ arĩa marĩ ũthũ marĩ thirĩ na ithuĩ. Na mũtikanatwarwo magerio-inĩ, no kũhonokio mũhonokagio ũũru-inĩ. Nake akĩmera atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na mũratawe, nake athi gwake o ũtukũ gatagatĩ amwĩre atĩrĩ, mũrata wakwa, njohorera mĩgate 3, nĩgũkorwo ndĩ na mũrata wakwa ũkĩte ũgeni na ndirĩ na irio cia kũmũhe. Nake ũcio arĩ nyũmba thĩinĩ amũcokeria amwĩre atĩrĩ, tiga kũndanga rĩngĩ, tiga kũndanga nĩ hingĩte, na tũrĩ hamwe na twana twakwa, ndingĩhota gũka ngũnengererie. Ngũmwĩra atĩrĩ, ona kũngĩtuĩka no amũkirĩrĩrie nĩ ũndũ nĩ mũratawe, ĩndĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa amũkirĩrĩirie mũno, agĩũkĩre amũhe iria abatarĩte. Na ningĩ ngũmwĩra atĩrĩ, hoyagai na nĩ mũrĩheagwo, mathagai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ ũndũ o mũndũ ũrĩa ũkũhoya nĩ akaheo, na ũrĩa ũkũmatha nĩ akona, na ũrĩa ũkaringaringa nĩ ekũhingũrĩrwo. Na rĩrĩ, nĩ ũrĩkũ wanyu wĩna ithe wa mũndũ na mũrũ wake amwĩtie mũgate amũhe ihiga, kana amwĩtie kĩũngũyũ amũhe nyamũ ya thĩ handũ ha kĩũngũyũ? Ningĩ amwĩtie itumbĩ amũhe kang'aurũ? Na ningĩ mũgĩkorwo inyuĩ na mũrĩ oru nĩ mũĩ kũhe ciana cianyu irio njega, Ithe wanyu ũrĩ o igũrũ-rĩ, angĩkĩrĩria atĩa kũhe Roho Mũtheru
aria mamuhoyaga. Ici nicio ciugo cia injiri, na injiri no irathi na mbere. Turugamite uguo tugwikira witikio witu hinya na ciugo cia witikio. Hamwe twikire witikio witu hinya na ciugo cia witikio wa Nikea. Muumbi wa iguru na thi na wa indo ciothe cionekana iria itonekaga, na ngetikira Mwathani Jesu Kristo muru wa Ngai uria waciarirwo wa mumwe wacio ithe mbere ya mina mindi, Ngai umite Ngai, utheri umite utheri, Ngai wa ma umite Ngai wa ma, uria waciana ti kumbwo ombirwo, na ningi muthemba akira ithe muthemba umwe kuna, na cindo ciothe ciombirwo niwe, uria waikurukira kiuma iguru ni undu itu andu a thi nigetha tuhonokio, akigia na mwiri agiciana mwiri twetagwo Mariamu na undu wa hinya wa Roho Mutheru agituika mundu, na ningi akiamba mutu iguru ni undu itu hindi ya Pontio Pilato akinyarirwo agikua agithikwo nyatatu akiriko twandikitwo mandiko-ini akihaica iguru abaikare guoko-ini koro kwa Ngai ithe witu, nake nagacoka no niacithira memuona na makuite naguo thamaki wake ndugathira. Na ningi itikitie Roho Mutheru Mwathani witu na muheani muoyo umite kuri ithe witu na kuri Muriu, ro hamwe na ithe witu na Muriu tuna akagocwo, ona uria waragina tuna twa nabii na ageteka no Katholiko na ni umwe wa atomo, na agetekera kurubatirio mwa kweheria mehia, na ningi itikitie kwa akuo na wa mwenda igoka. Amen. Ndocio tumagai utheri wanyu utherere andu othe niguo monage ciiko cianyu njega, na magocage Ngai ithe witu uria uri iguru. Tigai kwigira utonga guku thi, no mwirire muikare thi. Tigagai kwigira utonga guku thi kuria indo iria ni tunyamu ta muthwa na irotaga, na kuria ici maturikagia makaia, no kiigire utonga kuria indo itareo ni tunyamu ta muthwa na kuria itarotaga, na kuria aici mataturikagia makaia. Turugamite uguo tukurie gikundi kia tongoragia kugoca Mwathani, twitikire gukaru tugoce Ngai, tumwambarie tumuthathaie, na tugena mahinda ma kuthaitha Ngai. Kiumia kiu gikoretwo turigite kiumia kia mahoya, kuri marehingite makahoya, kuri maroka gukurikiria mahoya, na ni ihinda riega ria guthaitha Ngai. Tuthaithe Ngai ni undu wa bururi witu, tukuona uria kuhana, uria mbura yagite, uria kwina maundu maingi marathi na mbere. Tuthaithanire micii itu, tuthaithanire ni undu wa ithurano iria iroka, tukigoca Ngai turirikane ihinda ni ihinda riega ria gukaira Ngai, na tondu Ngai ni atwari nyumba-ini yake tumuthaithe na tugwe mbere ya Ngai o mundu witu ari undu akira Ngai iguru ria bururi uyu, akira iguru ria utongoria uria uguka. Amen. Ekai tugoce Ngai ni rwimbo rwaindirwo ni Paulo na Sila marekorokoro Tira kweke iguka ni rwimbo rwaindirwo ni Paulo na Sila marekorokoro tira kweke iguka Ngai tumuinire ucio wi iguru muno kanwari na hinya iguru ria mahinya Ngai tumuinire ucio wi iguru muno kanwari na hinya iguru ria mahinya ucio ni Daudi waineire Ngai rwimbo irakuo ciake cia mwiri ĩngĩ ucio ni Daudi waineire
gucokeria Ngai ngatho. Wĩigue tu nĩ ũrera Ngai nĩ wega, wĩigue tu nĩ ũrenda gucokeria Ngai ngatho. Ti ihinda rĩa gũtetia Ngai, nĩ ihinda rĩa kũmwĩra nĩ wega. Nĩ marĩa Ngai atwĩkĩire, nĩ marĩa Ngai atũtwarithĩtie na tũkona wega wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa gucokia ngatho. Cokeria tu Ngai ngatho, wĩigue nĩ ũrenda kũmwĩra nĩ wega. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mwaka ũyũ, Ngai nĩ atwaranĩte na ithuĩ, Ngai nĩ atwaranĩte na ithuĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũtiganĩria, mĩciĩ itũ agatwarana na ithuĩ, bũrũri witũ agatwarana na ithuĩ. Maũndũ mothe nĩ atũtwarĩtie o wega. Nĩ twĩrai Ngai nĩ wega, nĩ twĩrai Ngai arambarario. Thĩ yothe Ngai nĩ mwega. Tũcokerie tu Ngai ngatho. Nĩ ihinda rĩa kuga nĩ wega. Nĩ kĩrĩa Ngai atũhete. Ngai nĩ atũhete maũndũ manene. Ngai nĩ atũgitĩire na mĩrimũ. Ngai nĩ agitĩire bũrũri witũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho. Nĩ kaba ũngĩcokeria Ngai ngatho, tondũ nĩwe watũmbire, nĩwe ũĩ mũtũrĩre witũ, nĩwe ũtũkinyithĩtie nginya haha, nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai nĩwe wĩna ithuĩ. Nĩ twĩrai tu Ngai nĩ wega. Tũmwambararie igũrũ rĩa ciana citũ, tũmwambararie igũrũ rĩa athuri aitũ, tũmwambararie igũrũ rĩa atumia aitũ, ona arĩa anini makĩria. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Akĩmehatĩka-inĩ matirahota gũcokia ngatho. Cokia ngatho ithenya rĩa mũndũ ũcio, cokia ngatho ithenya rĩa ũcio ũraremwo kwĩra Ngai nĩ wega. Mahinda marĩa hatĩka-inĩ, nĩ twĩrai tu Ngai nĩ wega. Mawĩko ma Ngai
nĩ manene na gũtũra ena ithuĩ tene na tene. Haleluya Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa manyitĩte mameraga, twĩinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu. Hĩndĩ ĩrĩa mũtũkenie kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa we atariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ. Rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ wiki ĩyo ĩrarĩkia gũthira mũthenya wa ũmũthĩ. Twarĩ ha mũthenya wa Sunday tũgĩkũhoya ũtwarane hamwe na ithuĩ Jehova wiki ĩyo Ngai. Na rĩu Baba, nĩ tuoka gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai, nĩ ũtũgitĩrĩte, nĩ tũthiĩte na ngari cithondeketwo na moko ma andũ, ona nĩ tũrĩte irio na tũgaikara na andũ mangĩtwĩka ũru na ũgatũmenyerera. Ngai wa matu, nĩ twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wagĩrĩire. Thank you Baba, nĩ tondũ wa kanitha kuma rĩrĩa tũingĩrire nĩ ũtũrathimĩte Mwathani, nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria Jehova, ona harĩa tũkinyĩte Baba nĩ tũkuonete Jehova, ona harĩa tũrorete nawe tũrehoka Ngai wa matu-inĩ. Twaneana mabataro marĩa twĩna moko-inĩ maku Ngai, ona makĩria ũhoro ũcio wa kũrĩkia kanitha ũyũ Mwathani. Baba, nĩ tũrakwa hau tũkinyĩte tũraiga nĩwe Jehova, ona hau tũtigarĩtie nowe twetereire Mwathani. Nĩ tũrenda mĩrango na ndirisha Mwathani, ona nĩ tũrenda kũgemia kanitha ũrĩa wagĩrĩire Jehova, nĩguo tũthomagĩre Ngai na tũhotage Baba kuona na ithuothe Jehova. Tũrakũhoya Jehova ũheane gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrendekana Jehova, tondũ gwaku kwĩ indo ciothe, thahabu na betha nĩkuo cirĩ Mwathani. Nĩ tũrerirĩria gũthomagĩra kanitha ũrĩa mwerũ Mwathani. Na rĩu Baba Ngai wa matu-inĩ kũrĩa indo icio cirĩ nĩwe ũĩ Mwathani, ũka Baba ũcihane na ũtũme Baba cirute wĩra waku Ngai, na nĩguo tũtuĩke a kũgacĩrithia ũtungata waku Ngai. Twaririkana mũtungatĩri witũ moko-inĩ maku Jehova, akĩhu ciaku cia ũthĩngũ nawe okeku mũingĩ ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai wĩ Ngai ma ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩ hitho wakwa mũrũmu na wĩhokeku
mũingĩ ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndirĩ nogio nĩ niĩ ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩgwĩta kanjĩtĩka anĩrĩo nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu na wĩhokeku mwene Ngona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ti-itherũ Ngai nĩwe ũtwĩkaga maũndũ manene na makũgegania tũkũmwĩta Kamau wa Mũndia na family Geoffrey Kamau wa Mũndia na family yake getha oke nĩgetha macokie ngatho ndirĩ ndona ũndigĩte ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩhio kanjohera na ũkariganĩrwo nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndirĩ ndona ũndigĩte kanoka nogio nĩ niĩ ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩhio kanjohera na ũkariganĩrwo nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire maroko ũmwe kuo ũmwe maroko ũmwe kuo ũmwe magĩũkire othe arĩa mothe mũgĩtĩtwo nĩ Kamau wa Mũndia thengiũ Kamau wa Mũndia thengiũ mũno ũrega kanitha mwathani agocwo arĩtwa rĩakwa arĩa matanjũĩ njĩtagwo Geoffrey Kamau wa Mũndia acoka ngaheo rĩtwa rĩngĩ rĩa ũmĩrĩria nĩ mũtungatĩri wakwa anjĩtaga Soja nĩnjĩrĩtĩkĩrĩte rĩu ndoka gũcokia ngatho niĩ na arata akwa na bamĩrĩ yakwa na ũndũ
ndä må rwaru na nä må rona rä u public opinion nä kega nä ngai mwega nä wega na å ndå wa mahoya marä a må hoeire na arä a manoka kå nyona atongoretio nä må tungatä ri må ingä na ikundi itiganä te ngaicokia ngatho ngakiuga mwathani nĩ mwega no ndä ranyua ndawa no ngai nä we å gwä ka atä kåhonia thengiå Menyo na family yako tå rä aingä no ndä muonirie maämbä Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Yesu kote mhono. Tusipo huko. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa marĩtwa njĩtagwo wa maitha wa Karanja kana Kamau. Yesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩna ngatho nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ ũrĩa ekĩte mũciĩ witũ. Nĩatũhoneirie baba akamũhonokia kwĩ mogwati-inĩ maingĩ. Ngaiga nĩ Ngai, angĩkorwo baba nĩahonokire hĩndĩ ya bomb blast, ona rĩu no egũtũũra. Mũrimũ ti kĩndũ he Ngai, nĩ tondũ aratwĩra we nĩonaga na nĩiguaga rĩrĩa twamwĩta na rĩrĩa twamũkaĩra nĩatũiguaga. Jesũ amuoya amũrathime na amwĩke wega. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ na inyuĩ mũrĩ na gũkũ mbere mũke na mũrĩ na gũkũ acio angĩ kanitha tũrũgame na ũkahitho wa mũndia mũke haha mbere nĩgetha tondũ nĩ inyuĩ na igongona. Nĩ nyendaga mwathani tondũ nĩ iguĩte mũgambo wakwa na mahoya makwa, tondũ nĩ athikĩrĩirie ngĩtũũra ngĩmwamũkĩra matukũ mothe marĩa nĩngũmwamũkĩra matukũ mothe marĩa ngũtũũra muoyo. Ndathiũrũrũkĩirio nĩ gĩkuũ mĩena yothe na ngĩkumbacwo nĩ mĩnyomororo yakwa arĩa akuũ iria-inĩ rĩu. Ngĩgĩa na kĩeha na ngĩthĩnĩka, ngĩkaĩra mwathani ngiuga atĩrĩ, mwathani ndagũthaitha ũhonokie muoyo wakwa. Mwathani nĩ mũtugi na nĩ mwega, Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ. Mwathani nĩ amenyagĩrĩra arĩa mekũhota kũmwĩtĩkia, akahonokia arĩa marĩ ũgwati-inĩ. Ngoro yakwa kĩhorere nĩgũkorwo mwathani nĩ anjĩkĩte wega. Mwathani ahonoketie kuma kũrĩ gĩkuũ, nĩ aninĩte maithori makwa na akangiria ngĩhoteka. Tondũ ũcio nĩ ngũthiĩ ndĩ mbere ya mwathani ndĩ bũrũri-inĩ wa arĩa marĩ muoyo, na ningĩ nĩ ngũtũũrĩra mwathani nĩ ũndũ nĩ ngũtũũgĩria mwathani tondũ nĩ mwega na wega wake wothe nĩ ũrĩa wothe anjĩkĩire. Nĩ kũrutĩra ngũrutĩra mwathani iheo na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũhonia na kũhingĩria ũrĩa anjĩrĩire. Andũ akwa othe marĩ ho. Ithe witũ arogocwo, ona mũriũ ona roho mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatũũra hingo ciothe tene na tene. Amen. Acio angĩ maikare thĩ na arĩa mekũhota gũturia maru me haha mbere maturie maru nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya. Kei tũhoe. Nĩ ngatho tũgũcokeria mwathani nĩ ũndũ wa wendo waku mũnene na mawĩko maku ma kũgegania kũrĩ andũ aya aku na makĩria ndungata ĩno yaku Geoffrey Kamau wa Mũndia, ũrĩa mwathani hĩndĩ arĩ na thĩna wa mwĩrĩ, rĩrĩa mwathani
ehokete rĩtwa rĩaku na hinya waku ũgĩũka ũkĩmũiguĩra tha. Na nĩkĩo Ngai ithe witũ rĩu nĩokĩte ũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhatũra na kũmũkinyia hau mũkinyĩtie na kũmwehereria hingo ciothe cia ngoma na njĩra ciothe iria Mwathani ehĩtĩire. Na nĩ ũndũ ũcio nĩokĩte na andũ aya gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ, ũrĩa Mwathani wamũhonokirie na ihenya, ũrĩa wamũiguire rĩrĩa arĩ thĩna-inĩ ũcio wa mwĩrĩ, rĩrĩa Mwathani wamũikũrũkĩirie araika aku makĩmũrehera ũhonia na ũkĩmũruta ũgwati-inĩ ũrĩa arĩ naguo. Nĩ ũndũ wa wendo waku mũnene ũtathiraga, tũgũcokeria ngatho na tũgakũgoca na tũkambaria ngoro citũ na igũrũ tũgĩkumbũraga atĩ we nowe Mwathani kuma tene nginya tene. Rĩu nĩtũgũcokeria ngatho we Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ ũndũ wa kũhonokia ndungata ĩno yaku Geoffrey kuma kũrĩ ũgwati na wa mũrimũ ũrĩa wamũthĩnĩtie. Ona rĩu no wetereire agĩgũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe wanamwĩka, ningĩ ũkamũhonokia na kũmũhe kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku. Twamũneana moko-inĩ maku Ngai, na nĩgetha ona rĩu Ngai ithe witũ wa igũrũ, hinya waku na ũhoti waku wĩtĩkĩre gũtwara nake ona akĩhũthĩra ndawa iria ekũhũthĩra, rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio, nawe ũtũũre wĩ Ngai wake hamwe na nyũmba ĩno yake na arata aya ake. Rĩu moka gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩko ũcio. Gĩko kĩu Mwathani kĩrotũma Ngai wendo waku mũnene ũtambũrũke thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, maũndũ manene mokĩke Mwathani, ũmahotanĩre kũrĩ maũndũ marĩa mothe mangĩũka thutha ũyũ, na nĩgetha matũũre makwendete na makwĩhokete, matũũre magũkumagia matukũ mao mothe ma mĩoyo yao. Tondũ rĩrĩa Daudi oigire ndagũkaire ndĩ hatĩka-inĩ, nawe Ngai ũkĩnjigua ũkĩnduta kũndũ kwarĩ kũriku ũkĩnjiga kũrĩa kwariĩ, na arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ ũthiĩ ũkĩmongagĩrĩra hinya. Rĩu Mwathani bamĩrĩ ĩno twamĩnena moko-inĩ maku, nĩgetha wĩko waku ũtũũre igũrũ rĩao, makũgoca na magũkumagia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ingĩhota gũgũcokeria wega waku. Kaĩ mwathiĩ Arani? No amwĩra mũthiĩ? No amwĩra mũthiĩ Arani? No nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Mwathani, amũkĩra iheo ici iria ciarehwo nĩ ndungata ciaku na ũndũ wa gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko maku manene. Ngai ũrotũma rĩu ici ciahandwo ciĩke riri mũnene igũrũ rĩa ndungata ĩno yaku ona ndungata ici, nĩgetha Ngai ũmahotanĩre Mwathani maũndũ-inĩ mangĩ mothe manene. Na Ngai ithe witũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩekĩrĩrwo, nacio indo ici igĩthiĩ nyũmba-inĩ yaku ũtungata-inĩ waku, wĩtĩkĩre Ngai gũcirathima na wĩra ũrĩa ithuĩ kũruta Ngai ũrehe riri na ũgoci kũrĩ we, na makĩria Ngai ithe witũ rĩtwa rĩaku rĩkagĩrwo hingo ciothe. Ũtũme harĩa Mwathani ndungata ici aruta indo ici hagĩe na indo ingĩ nyingĩ, nĩgetha monage nyingĩ cia motungata matiganĩte na monage nyingĩ cia mawĩra maku motungata waku rĩrĩa rĩothe Ngai ũkũmahe ũtungata. Gĩciamũkĩre Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Ngai mwene hinya wothe, o we ũhitho witũ ona hinya witũ, ningĩ we ũteithio witũ hĩndĩ ya mathĩna, tũgũgoca na tũgagũcokeria ngatho makĩria nĩ ũndũ wa kũhonokia ndungata ĩno yaku kuma mũrimũ-inĩ, rĩrĩa Mwathani arigicĩirio nĩ mũrimũ ũcio na wamũhotete, nĩ ũndũ wa kũmũhe thayũ waku, kĩheo kĩa goro kĩa muoyo. Ti itherũ Mwathani ithuĩ tũgũtũra tũgũtĩĩte
na tũgocage rĩtwa rĩaku no nĩ kũgocwo na gũtĩo nĩ ũndũ wa wega waku wiki nĩguo ũtũraga na ũmenyagĩrĩra andũ aku rĩu ũrogitĩra bamĩrĩ ĩno ũromĩiguĩra tha Jehova ũromĩtambũrũkĩria guoko gwaku ona othe aya moka hamwe nake nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ na rĩu mwathani aromũrathima na Ngai aromũikaria Ngai aromũmenyera kuma kũrĩ gwati-inĩ o wothe mwathani rĩ arotwana hamwe na inyuĩ kuma rĩu na mũgĩcoka rĩu na hingo ciothe tene na tene amen gĩthiĩ mũgaikare thĩ Ngai amũrathime ndingĩhota gũgũcokeria we mwathani no nĩ ndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage tiga warĩ mwena wakwa ũkĩnjũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa gĩcingĩa hotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra naekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nowe wĩ mũndũ ĩrĩri mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ ndungata ĩno nĩyoka na kĩheo gĩa gũcokia ngatho oka kũrũgamĩrĩra mwanake wake na Ngai ithe witũ wa igũrũ mwanake wake ũcio mwathani ũmũtũmĩte harĩ ona gĩtũmi kĩrĩa mwathani onete na akaigua nĩ ekwenda gũcokia ngatho nyũmba-inĩ yaku na rĩu Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa ndungata ĩno nĩtũkũhoya mwathani ũmũririkane o harĩa arĩ no mũrathime na ningĩ Ngai ithe witũ mwĩke maũndũ manene Ngai ithe witũ nĩgetha rĩngĩ akona gĩa gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa gĩgwĩkwo ihinda rĩrĩ na rĩu kĩheo gĩkĩ mwathani kĩarehwo nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai gĩgĩthiĩ gũtwarithia wĩra waku na mbere kanitha-inĩ ũyũ wĩtĩkĩre Ngai gĩtuĩke mbeũ ya kũhandwo nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa mwanake ũcio eteire kuma kũrĩ we mwathani na Ngai ũmũgitagĩre akiumagara na agĩcoka nĩgetha Ngai ithe witũ wa igũrũ onage mawĩko maku na rĩtwa rĩaku rĩgocagwo ũkĩoe ndungata ĩno mwathani na ũndũ wa wĩra ũcio nake ũmũrathime na nĩgetha onake Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa wathĩki ũcio wa gũtũmwo Ngai ithe witũ eyonagĩre wega waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ mwathani amũkĩra kĩheo gĩkĩ gĩturana na ingĩ ũtungata-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha ona kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio na mwathani ĩtuĩke mbeũ nene gũkandwo mwathani gatuĩka mũtĩ ũkagĩa maciaro kũrĩ ndungata ĩno ya ruta nĩgetha monage mawĩko maku gĩcirathime nĩgetha igĩtwarute wĩra waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ na rĩu nĩ moko-inĩ ma Ngai twakũneana ona nĩ twaneana ndungata ĩyo moko-inĩ ma Ngai ũcio nĩgetha atũre Ngai wake amũgitagĩre akiuma na agĩcoka onage wega waku wa Ngai na ũtugi wake na onagĩre mũnyaka o mũthenya na maũndũ mareriragĩria monekanage na riri wake wa Ngai wonekage igũrũ rĩa mũtũũrĩre wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru amen. Thank you choir.
Thank you. Mwathani amurathime kwaya muongere hinya. Church warden, tunyite ogeni. Church warden, tunyite ogeni. Endo wakwa na harata akwa thiini wa Mwathani ende mugeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. God is good and all the time, and that is wow. Nĩ mũgeragia mũno nĩ gũcokia ũrĩa kwagĩrĩire handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha athuri a kanitha. Tikĩrĩ kamweke gaka ndĩkoe nĩgetha ndĩkĩmũnyite ũgeni. Inyuĩ ti itherũ mũkĩte gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ aigue harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya hau nĩ twendaga kũmenya kana twĩna ageni moimĩte nja ya palace nĩgetha marũgame na igũrũ magĩtũgeithie na ithuĩ tũkĩmageithie. Harĩa hena mũgeni na ndiũĩ kana kũrĩa kũngĩ kwĩna mũndũ ũngĩ, mũgacia harĩa hena mũgeni kĩatwĩra kũrĩa aimĩte na agĩtũgeithie na tũkĩgĩe ngwatanĩro ĩmwe nake. Na harĩa nĩ harĩ ũngĩ nĩoke ha mũrango-inĩ. Nĩ wega hena mũgeni ũngĩ harĩa waka ũcio nĩ arĩkia. Nĩ Kamero Gatararia. Aya. Ndĩramwĩra njĩtagwo Jennifer Mbũi wa Ũirũ, nyumĩte Mũnyaka, ngaciarwo Gacharage, na mũthuri wakwa etagwo Wilson Ndũng'ũ. Thomaga kanitha wa St John Karura, na ndĩmwĩra nĩ niĩ MCA ũrĩa ũrũgamĩte gũkũ Ndendero Ward, kuo mweri 9 mũgathura. Ndĩ namba 3 kuma na thĩ. Thank you. Tũigue ũcio ũngĩ nake atũgeithie na agĩtwĩra kũrĩa oimĩte. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Damaris Wanjĩra na nyumĩte ECK St James Rikarori, no kwa ihinda rĩrĩ ndĩrĩ gũkũ Ndendero Ward ngĩruta wĩra wa IEBC gũta educator ngĩgĩthomithania maũndũ megiĩ gĩthurano. Koguo mũtungatĩri mwakĩnyona mũtikahũre, ndĩ gũkũ ngĩrutana maũndũ megiĩ gĩthurano. Ngai amũrathime mũno. Thank you. Nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ũraruta. Nĩ wega ona nĩ ũcio ũreciria gũtuĩka MCA. Ngai nĩwe wĩna maũndũ maitũ mothe, ona maku mena Ngai. Ũrĩa Ngai ekwenda nĩguo gũgũthiĩ, na ũrĩa gũgũthiĩ wĩtĩkĩre tondũ nĩ Ngai ũtuĩte. Ndakinya hau mũnjĩtĩkĩre njuge maũndũ merĩ tu. Njuge hakwa nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa Kristiano wa kanitha ũrĩa mũnyitanagĩra maũndũ. Kũnyitanĩra kwĩna mathĩna na rĩrĩa kwĩna mawega. Ta ira nĩ mũronanirie ũhoro wa kũnyitĩrĩra evangelist witũ nĩ ũndũ wa ũhiki wake. Nĩ mwĩkaga wega na mwĩkaga mwĩna ngoro ĩmwe na mwĩyumĩte maũndũ mangĩ. Koguo ngwatanĩro reke tũre na ti itherũ tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru. Kanitha ũyũ nĩ ũgũtiga mark. Rĩrĩa twĩna mũtungatĩri kanitha ũyũ nĩ ũrĩtiga mark nene mũno, na nĩ mũkuona andũ angĩ makĩrirĩria gũka kanitha ũyũ twarĩkia. Na mwetĩkie ũhoro ũcio na tũhoere ũhoro ũcio, maũndũ maitũ mothe nĩ mekwagĩra. Tukiuge atĩa mwaka no ũrathiĩ na mbere na nĩ mũkũmenyithio maũndũ marĩa twĩnamo nĩ secretary marĩa me mbere itũ. Ihoya ritũ nĩ atĩ waigua ũhoro ũcio ũkue wega na ũkĩmenyithie mũndũ ũrĩa ũrendekana hau, nĩgetha ũhoro ũcio wĩkĩke na ihenya o kiumia gĩkĩ, nĩgetha kuma hau o ta ũrĩa tũrĩkanĩire mũndũ na ngoro yake na Ngai wake atĩ nĩ ũkũgũra ndirisha na ndĩnama nĩ ũkũgũra 2 kana 3. Ngai amũteithie nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Thank you. Thank you. Marĩtwa makwa nĩ ũndũ wa ageni, njĩtagwo John Mĩgwi, nĩ niĩ secretary wa mũthenya wa ũmũthĩ handũ-inĩ ha ithe wa mwendia.
kethome maundu maria me mbere itu. Tukwambiriria na ithomo cia matura maitu nicio zones. Zone ya Kianjogu magathomagwa Sara wa Ruiru wa Gakumo. Acio angĩ nĩ Gĩtuamba. Gĩtuamba nao magathomagwa Zamana wa Mũnene, aikaraga itũra rĩa Kianjogu kũrigania na Petro ya Max. Nao itũra rĩa Rwaka magathomagwa Florence wa Njirũ wa Mbũgua, na ĩkaine na rĩtwa rĩngĩ wa MK. Nao aikari a Kagondo ngwatanĩro yao magathoma kwa Frederick Ng'ang'a kana ithe wa Shiko. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma metha-inĩ ya Mothers Union, makamba makerwo atĩ matigwo thutha wa gĩthomo na makamenyithio ũhoro wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ mũthenya wa Jumatano ya mweri 27 mweri-inĩ ũyũ wa 7. Nĩ magakorwo na mahoya ma kwĩhinga, kũhoya na kwĩhinga, namo magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Christ the King Church Rwaka kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na makoerwo ndamenyithio nĩ cia Lady wa Mothers atĩ mahoya macio nĩ ma archdeaconry, nĩmo magakorwo kũu Christ the King Church Rwaka. Na members a Mothers Union magakĩrwo makaririkana mehumbe uniform yao ya Mothers. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũraririkanio atĩ mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 31 wa July ĩgakorwo African Sunday. African Sunday nĩ kuga tukehumba nguo cia gĩtamanduni. Koguo mũthenya ũcio nĩ twĩtĩkĩrĩtio ndũgekĩre thuti ona ndũkeohe tai, no wĩhumbe gĩtamanduni kũringana na ũndũire witũ wa Kĩafrika, ũndũ ũngĩgocithia Ngai kũrĩ o ũguo. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ũũ. Kuma gũkũ kanitha-inĩ ũyũ witũ wa St Andrews Church Ndenderũ nĩ tũramenyithia atĩ hena tenda, kwĩna tenda nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ ũrĩ mbere itũ wa nyũmba ĩno tũraka. Nĩ kũrorio mũndũ ũrĩ na ũũgĩ wa kũbacĩrĩra ũhoro wa gũtuma matirisha nĩ ũndũ wa nyũmba wa mwako ũyũ wa nyũmba ĩno tũraka. Matirisha ma cuma kũringana na ndirisha ona gĩthimi kĩayo. Andũ arĩa mena ũũgĩ ũcio wa kũruta wĩra ũcio nĩ marorio mũndũ hena tenda, na ũhoro ũcio wĩkuo nginya o mweri 30 ũyũ wa 7 thaa 6 mũndũ akorwo acoketie tenda ĩyo, oke akĩone ũhoro ũcio. Na makamenyithio atĩ tender documents kana marũa ma kũria wĩra ũcio me gũkũ wabici-inĩ ya secretary witũ gũkũ kanitha-inĩ, na ũkũmona ũrĩhe ciringi 1000 iria citegũcokio nĩguo ũheo marũa macio ũkĩihũrie na ũkĩonanie ũrĩa kũrendwo. Na makamenyithio atĩ thutha ũcio nĩ marĩmenyithio mũthenya ũrĩa tenders icio cikahingũrwo ihinda rĩakinyanĩra. Ũhoro ũcio tũramenyithio nĩ mũtungatĩri witũ nĩwe area dean witũ Joyfrey Kinyanjui wa Njoroge. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, hena kĩmenyithia kiumĩte university ĩno ĩtagwo St Paul's University ĩno ĩ Kabuku. Mena wĩra naguo maretanĩra. Mawĩra wa mbere nĩ wa catering service provider. Mena bids icio. Hena ũngĩ naguo marauga nĩ wa security service provider. Mũndũ ũrĩa ũkũigua atĩ hena wĩra angĩenda macio merĩ kũria, magakiuga atĩ bids cia ũhoro ũcio ikahingwo mweri 1 wa 8. Koguo kwa ũhoro makĩria no ũke twarikia gĩthomo ũke harvestry
umenyithio uhoro ucio ugikioyaga maundu maria ukwenda kumenya makiria. Undu ucio ungi hena gikundi kireita Rafiki Children Center Food Drive. Giki ni gikundi kihoyaga uteithio wa indo cia kuria kana maundu ta macio ona mbeca ni undu wa guteithiriria ciana icio. Na kio gikundi giki ni kiroria uteithio hihi waku we uri mundu kiumbe ukienda kumateithiriria na mbeca kana indo irio hihi irio muno irio nyumu no wike oguo magakiuga kuma ciringi 2,000 guthie na iguru ni haheanitwo address nikiriu ona hau ni undu wa uhoro ucio kiumbe guciria twarikia githomo no ukevestire umenye uhoro ucio. Naguo uhoro ucio tumenyithitio ni Reverend Dr. John Mungai wa Ng'ang'a. Toima hau hena uhoro ungi naguo umite desk-ini ya Sunday school tukamenyithia ati gugakorwo na seminar ya teens ni ciana citu kwaririo. Naguo undu ucio ugakorwo kuo mweri 7 wa 8 ni mweri uyu turorete. Naguo undu ucio tukerwo ati aciari aria mena ciana cia teens, aciari ona ciana ni me karibu uhoro-ini ucio, ni mekwaririo uhoro-ini ucio. Kana ona muciari hihi nake wina mwana ungienda aririo no andike karatathi na aneane kwa children department niguo gakinyire andu acio, niguo mwana ucio nake agikinyirwo akakiaririo uhoro-ini ucio. Gwakorwo kuo mweri 7 wa 8 mwaka-ini uyu. Toima hau haha hena kadi tweteirwo ya pre-wedding ni gitabariro kia uhiki wa Evangelist Ephantus Njoroge. Ephantus Njoroge wa Muthuma mena mwendwa wake mwiritu ugwetwo Pauline Jerry wa Mobi. Na kio ni gitabariro kio uhiki wao gigakorwo kuo mweri 7 wa mweri 7 wa 8. Ni ithuĩ tweteirwo kanitha wa St Andrews Ndendero tugakirwo ati gigakorwo kanitha-ini wa Gek ni kuria Calvary kwambiriria thaa 8. Toima hau hena kimenyithia kingi ya kuga ithuĩ family ya Harrison Gaciri wa Mbugua ni turatirwo ithuĩ St Andrews Ndendero ni harambe ya kungania mbeca ni undu wa guceria mbeca cia thibitari cia mwana ugwitwo Sarah wa Sheke, Brandon Gaciri na Terry Ann Njoki. Bill ya kuria Kenyatta thibitari ati ni kinyete ciringi milioni 2 thutha wa mutino uria wonekire barabara-ini ya Banana guthie Ndendero. Twakirwo harambe igakorwo kuo ni Sunday ya mweri 31 Sunday ino iroka thaa 8. Uhoro ucio turamenyithio handu-ini ya family ni mundu ugwitwo James Jenga. Hari ona kimenyithia kingi ati members of the Akiaba Housing Society Limited ni maramumenyithia mucemanio wa mwaka niguo annual general meeting ugakorwo kuo Karuri Catholic Hall Jumamothi ya mweri 30 uyu wa 7 ni thaa 4. Mukario mugakinya tene. Muramenyithio uhoro ucio ni chairman niwe SM Gitau. Undu uria ungi kwaya iki niguo kiandikwo ati kwaya ni megukorwo na kwaya exchange igukorwo kuo kia Njogu ikani Sunday kiumia giki kiroka magakorwo kia Njogu kwaya exchange. Kimenyithia kiu kingi ni kimenyithia gia gikuo kiroiga ni tukumumenyithia gikuo gia Scholastica wa Jiko wa Mushiri ni oikaine na ritwa ringi wa Kimere
kiria kionekanire muthenya wa aramithi mweri 14 uyu wa mugwanja. Mahoya na macakaya turamenyithio ni marathie na mbere gwake mucii Gacira-ini haria Gacarage, namo mathiko ni muthenya wa Jumatano mweri 27 uyu wa mugwanja. Mwiri ukarutwo rifaro iria ya bypass andu-ini ha family. Uhoro ucio turamenyithio ni George Gaceru wa Munyui, namo maundu maitu mahana uguo. Thank you ni undu wa guthikiriria, na Ngai wa muoyo murathime na mugie na kiumia kiega. Asante. Thank you muno gutwanira maundu mau handu ha secretary. Tukora gucokia ngatho ni undu wa kwanira maundu mau anire handu ha secretary. Ngai aro turathima tukimahingia na makiria tugikora kwagirire toguo kwa mwagweterwo form cio cia ugicokuria horo wa gwaka matirisha no mucio wa vici na nigetha mugihote gucokia toguo twero tondu wendo itu Ngai atuteithie nigetha tuhote kumenya thogora wa dirisha na nigetha tuhote kumwira akristiano uria tukwenda na uria dirisha ikwendekana. Toguo tuhokore tukiruta wira wa Ngai guthi na mbere no turetikio na Ngai no eguthi agituheaga na negutwika wega ni undu Ngai witu ni muheani na indo ciothe ciumaga kuri we. Koguo mwamukire horo ucio no menyithie mundu muyi gwaka wega nigetha nake oke oe form icio na nigetha ote gucokia. Tukuria mena gicunji gia 10 metekire kurugama na iguru, ona mangikome na mbeca cia mwako no metekire kurugama na iguru nigetha tumane moko-ini ma Ngai. Aria mena gicunji gia 10, aria mena mbeca cia mwako, indo ciothe Ngai ni ciaku na ithuĩ tũrĩ aku. Na watuhe Ngai ni ũtwathaga gĩcunji gĩa 10 gĩcokio nyũmba-inĩ yaku nigetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ nacio cituĩke cia gũtũhingũrĩra irathimo. Thengio nĩ ũndũ wa arĩa Mwathani ũhete na nĩ mamũrĩte gĩcunji kĩu gĩa 10 gũgĩcokia nyũmba-inĩ yaku. Rĩu Mwathani magĩkĩrehe kĩamũkĩre na makĩgĩtuĩke gĩa gũtũma Mwathani mone ũguo wĩranĩire tengeriai muone na ngũmwĩkĩra kandi kũmũingĩra rici cia na igũrũ. Nigetha Mwathani umeheri cianangi no mongerera ingĩ nyingĩ nigetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ makona nyingĩ cia gũcokia gĩcunji gĩa 10 nĩ ũndũ nĩ ũkamahe nyingĩ. Arĩa moka na gĩcunji nĩ ũndũ wa mwako, tũrĩa mwathĩkwo arĩ kĩrĩko o mũndũ kĩrĩa kũruta gĩcunji nĩ ũndũ wa mwako. Ũretĩkĩra Mwathani akĩgũ kĩrathima etha gwĩtũranĩra icio ingĩ irathiĩ ikĩrutithagia wĩra wa mwako ũcio. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa harĩa ũtũkinyĩtie na tũkahoya Ngai wĩtĩkĩre ona rĩu Mwathani ona turimenya mathogora ma matirisha uritũma andũ magĩe na wendo nigetha mahote kuheana twĩkĩre nyũmba ĩyo dirisha tuhote kũmĩthamĩra nigetha tuhote kuona gũikaraga twĩ hamwe tũkuonana ithuothe na nigetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Rĩu Mwathani gĩcio cituranĩre ciothe ũtungata-inĩ waku nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũgũikie iheo citũ icio cia gĩcunji gĩa 10 na cia mĩako na tũcoke ciangĩ tũrũgame na igũrũ nigetha tũheo rwĩmbo nigetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai.
Itherũ Ngai wendo waku nĩ mũnene mũno kũrĩ ithuĩ ũrĩa watwendire naguo nĩkĩo yatũmire ũrute mũrũ waku wa mũmwe Jesu Kristo nĩgetha oke akue igũrũ ritũ na akue mehia maitũ na tũgĩtuo Mwathani agoka gũthamaki hamwe nawe arĩa othe megũtũra makwĩhokete tũkĩra gũkũgoca mũno nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩtanĩte rĩĩtwa rĩaku nĩgetha tũke Ngai tũigue na tũkwĩre na tũkwambararie Mwathani twamenye ũnene waku maũndũ marĩa mothe twĩkĩte Ngai marotũmariri no goci gũcokere kĩrathimo kĩgĩe igũrũ ritũ rĩu Mwathani tũririkanie tu wendo waku ona kiugo gĩaku makĩria mahinda maya mairigĩrĩrio nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ amen. Nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega Mwathani arogocwo titherũ Ngai witũ nĩ mwega nĩ atũikarĩtie agatũmenyera mũndũ na nĩ akahe kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo na gũthiĩ akĩririkanagia gũtwana hamwe nake nĩ ũndũ wa ageni ta Geoffrey Kĩnyanjui wa Njĩra Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa tũkũgatha Ngai nĩ ũndũ guoko kwa Ngai nĩ gũkoretwo hamwe na ithuĩ na tũkoretwo tũkĩririkana mwaka ũyũ ũhoro wa kũrutĩra Ngai wĩra tũtekũnoga makĩria kumona kũrĩa tũkoretwo tũkomete nĩgetha tũthiĩ tũkarute wĩra wa Ngai na makĩria ngũigua atĩ mahinda maya Mwathani atũhete okanya gaka tutũhũ nĩ ũndũ wa tha ciake na agatũkinyĩria wendo ũcio wake tũgũtũra nĩkorana kiumia kĩa mahoya na no mahinda ma gũthiĩ tũgĩthaithaga Ngai no ũndũ wa tha ciake na nĩgetha Ngai athiĩ agĩkaga maũndũ manene na makĩria igũrũ rĩa maũndũ mothe kũigua atĩ tũtikũnoga tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ithomo rĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa waraka wa Kolosai ũrĩa Paul andĩkĩire Kolosai wenda tũtwĩkĩrĩre ũhoro ũcio ũrĩa kamũhari kau ũrĩa Jesu Petro mũndũ gwĩtwo Paulo aririkanagia kanitha ũcio warĩ ũrĩa waiguĩte kiugo kĩa Ngai akĩheana na nĩ endaga kũmomĩrĩria kũmaririkania ũhoro wa kwĩhanda wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa megũka thutha na morutani marĩa mangĩũka na makĩmaririkania ũhoro ũcio wa kwĩhanda na kũrũma wega thĩinĩ wa wĩtĩkio na nĩgetha ũhoro ũrĩa merutirwo na maiguire mahote kũnyi nĩ ũndũ wa wega wa Ngai ũcio na ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ gũthurwo mathurirwo na makĩamũrwo gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ na akagweta ũhoro wa andũ arĩa maikarĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ na akauga ũhoro wa kũrua kĩhengerekano ya kũrua ĩrĩa aririkanagia Ayahudi ũhoro ũcio wako na akĩmaririkania ũhoro wa gũtũma matuĩke akristiano onekire na ũndũ wa ũbatithio ũrĩa mabatithirio na ũndũ wa gwĩtĩkia gũkua na kũriũka gwa Kristo na nĩgetha atuĩke mũthamaki wao akĩmaririkania matuĩkĩte ciũmbe ingĩ njerũ nĩgetha maikarage mena ũndũ ũcio wa kũgĩa na hinya na maũmĩrĩirie na mena ũũgĩ wa ũngai na maikare maiguaine nĩ ũndũ Ngai ũcio nĩ Ngai ũiyũirwo ũiyũru wothe ũrĩa ũgayanagĩra andũ maũndũ na akamaikaria wega na akĩmaiyũra maiyũrwo nĩ ũhoro ũcio wa kwĩriragĩria Ngai na kwĩriragĩria kũgemio nĩ Ngai na kũgĩa na hinya thĩinĩ wa Ngai ũcio nĩ ũndũ nĩ Ngai ũcio wamathurire na akĩmaruta ũkombo-inĩ na agĩcoka kũmatua andũ a gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai endwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani tũrarikanio mahinda maya igũrũ rĩa maũndũ marĩa marĩ kuo maritũ thĩinĩ wa bũrũri witũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa matũthiũrũkĩirie nĩ atĩ tũcoke kũrũgama wega na mwandĩki akĩandĩka thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene andũ arĩa metainio na Ngai mangĩkenyihia na merire na magarũrũke Ngai nĩ akahonia bũrũri wao bũrũri witũ wĩna maũndũ maingĩ tũkuona atĩ nĩ kwagĩte mbura ũkagĩa na ng'aragu nene mũno na hihi no korwo nĩ mehia maitũ makinyĩtie ũhoro ta ũcio na nĩkĩo Mwathani ekwenda gũtũririkana ta Kristiano ũhoro wa kũrũgama na kwĩhanda wega na gwĩtheria na kũgĩa na kumĩrania gwitũ na ngoro na Mwathani na nĩgetha Mwathani ũcio ahote gũtwĩkĩra maũndũ manene na twehererie moritũ marĩa marĩ bũrũri witũ wĩhia witũ ta ũrĩa Daudi ekuga atĩ wĩhia wakwa ũnjikaraga mbere yakwa hingo ciothe na ũhoro ũcio Mwathani agatũririkania ta andũ a Ngai nĩ mahinda maitũ ma kwĩrira nĩ mahinda maitũ ma gwĩtheria na nĩgetha Ngai nake acoke gũtũigua na gũtũhingĩria maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo na nĩ tũthomire thĩinĩ wa Injili
ndio Jesu athiĩte kũhoya mũrutwo wa mwaka oka kũmũria Mwathani tũrute ona ithuĩ kũhoya ta ũrĩa Johana nake arutire arutwo ake na akĩmaririka akĩmera mahoyaga na ihũa rĩa Mwathani rĩrĩa tũhoyaga narĩo na ũhoro ũcio akĩmera kũhoya na ihũa rĩa Mwathani nĩ gũtũũgĩria Ngai nĩ ũhoro wa kwĩnyihia nĩ ũhoro wa kũhera mehia na kũgĩa na ngwatanĩro na kũiguithania na Ngai na tũtingĩhota gwĩka ũguo tũtetĩkĩrĩte gũkũũrwo nĩ thakame ya Jesu Kristo. Agĩcoka akĩmahe ũhoro wa mũndũ ũrĩa wacereirwo nĩ mũrata wake ũrĩa ũtukũ na akamũria agĩthiĩ kwĩ mũrata wake ona akora akomete ona okorwo nĩ amwĩrire rĩu nĩ arĩkĩtie gũkoma na ikana ciana agĩthingĩrĩria kũmũthaitha na mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũthingĩrĩrio nĩ mũrata wake nĩ etĩkĩrire gũka kũmũnengereria mũgate nĩgetha akahe andũ ake. Maandĩko ma Ngai magatũririkania Paulo akĩririkania kanitha wa Thesalonike mũtikanatirike kũhoya mũtikahorie mwaki wa roho mũtikanatige gũthaitha Ngai tondũ Ngai nĩ akaigua mahoya manyu. Mũndũ ũcio nĩ ekuona atĩ ona mũndũ ũcio amwĩrĩte nĩ ũtukũ nĩ egũtindĩkĩrĩria akamũthaitha njiguĩra tha na nĩkĩo Jesu akiuga ringai nĩ mũkũhingũrĩrwo mathai na nĩ mũkuona cariai nĩ mũkuona ringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Andũ a Ngai rĩmwe twananoga rĩa twanathaitha Ngai tũkamwĩra mabataro maitũ rĩngĩ nĩ mathĩna maku ma mũciĩ ũgakinya handũ ũkanoga tondũ ndũrona gũkĩhinga no Mwathani agatwĩra tũtikanarigane kwĩra Mwathani kaingĩ tũhitagĩrĩrie Mwathani na tũkamũririkania mabataro maitũ na ihinda rĩakinya rĩrĩa rĩagĩrĩru nĩ arĩtũheaga. Isaya agatũririkania atĩ maathai Mwathani rĩrĩa angĩoneka. Mwathani nĩenda tũmũmaathe nĩgetha Mwathani atũhingĩrie mabataro maitũ nĩgetha Ngai atuonekere thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũngĩrirĩria Ngai ũcio nĩ arĩtũheaga. Mwandu ũgwĩtwo Paulo agatũririkania tũtikananoge gũthaitha Mwathani ona rĩu kwĩna thĩna ũrĩa ũragũthĩnia kwĩna ibataro ũkoretwo wĩ narĩo mbere ya Ngai arakwa ndũkaniganĩrwo nĩ kũmwĩra thĩna ũcio wĩ gwaku mũciĩ thĩna ũcio wĩ itũũra-inĩ rĩaku maũndũ marĩa makũrigicĩte maũndũ marĩa waigua ndũngĩhota kũrekia ndũngĩhota na hinya waku ndingĩhota na hinya wakwa no Ngai ũcio no ũngĩtũhotithia rĩrĩa twetĩkĩra gũikara thĩinĩ wake tondũ Johana egũtũririkania nĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nake wa nĩwe mũrĩmĩri na inyuĩ mwĩhonge rũhonge ruothe rũgũikara thĩinĩ wakwa rũrĩciaraga koguo no mũhaka tũikare thĩinĩ wa Ngai nĩgetha tũhote gũciara maciaro na kĩrĩa gĩothe tũgwĩtia Ngai nake Ngai agatũhe tondũ nĩ tũikarĩte thĩinĩ wake. Tũtige gũikara tũrĩ akristiano nuthu mwena ũngĩ twĩ gũkũ kũngĩ no tũikare tũtonye harĩa hariku harĩa Kristo agũkorwo hamwe na hegũtũhe hinya tondũ nĩ tũhotithĩtio na agatũhe ũhoti ũcio nĩ ũndũ nĩ gũkũũrwo twakũũrirwo nĩ ũndũ wa thakame yake ũrĩa werutire agĩkua ithenya rĩake ritũ akĩkua nĩ ũndũ we na niĩ tũkoneka mũtĩ-inĩ ũcio wa muoyo agagĩtwĩra atĩrĩrĩ mwĩhandei wega na mũikare mũrũmĩte wega mũtikenyenyeke mũtikaheneke nĩ maũndũ marĩa megũka tondũ nĩ maingĩ morutani nĩ maingĩ megũka amwe tũkũnoga nĩ gwĩthaitha Ngai tũkona mweke wa gũthiĩ gũcaria kũhoerwo nĩ anabii na anabii gũtirĩ kĩndũ makĩtũhe no ũrĩa mũnabii ũrĩa wa ma nĩ Ngai tũgereire harĩ Jesu Kristo ũcio nĩwe ũratũririkania tũtware mabataro maitũ twamũtwara kwĩ Ngai twamũnengera nake nĩ arĩtũigua na nĩ arĩtũhe o hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire rĩmwe twendaga tũhoe tũkanengerwo hĩndĩ ĩyo no rĩmwe tiguo Ngai nake ekaga nĩ ona twahota kũnengera kĩndũ kĩu kĩa gũtũteithia akona gĩambe gĩikarange na akenda kuona ũkirĩrĩria witũ nĩgetha tuone ũhotani wake wonekane. Taririkanai Hana ũrĩa atũrĩte athaithaga Ngai no mwaka tũririkanagia nĩ athiaga kũrutĩra Ngai igongona nĩ ũndũ nĩ arĩ na ũndũ ũcio wamũthumbũraga ndagĩte na mwana na nĩ anyũrũragio nĩ mũirũ Penina no Hana ndaigana kũnoga no athiĩ na mbere o mwaka gũthiĩ kũrutĩra Ngai igongona na agathaitha Ngai na tũkona mũthĩnjĩri Ngai akĩmuona akĩhoya akona atĩ tarĩ njohi akoiga nĩ ti kũnyua nyuĩte njohi no nĩ gũthaitha ndĩrathaitha Ngai wakwa gũtiamakĩri mĩaka igana Hana atũrĩte no nĩ gwakinyire mũthenya wa mĩthenya akĩheo mwana
na gĩkeno gĩake gĩkĩiganĩra. Ona ithuĩ andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani tũtikae kũnoga, tũririkanie Ngai, nĩ ũndũ Ngai ihinda rĩake rĩakinya no agatũhe, nĩ ũndũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Daudi akiuga ndakaire Jehova ndĩhatĩka-inĩ, nake akĩnduta kũndũ kwarĩ kũriku, akĩnjiga kũndũ kwariĩ, agĩikara ena gĩkeno tondũ nĩ akaire Jehova. Mwathani ũteithia tũmũkaĩre ona rĩu, na makĩria tũkae nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩ mbere itũ. Nĩ tũĩ Shaitani anera kwĩnagocithia mĩaka ya noka ya ithurano, akarehe maũndũ nĩgetha tũhoe Ngai. Ona rĩu Mwathani eyonanie atĩ nĩ Ngai tondũ bũrũri ũyũ nĩ wake. Bwana asifiwe. Nĩ andũ a Ngai gũthaithana Ngai, kwĩra Ngai na kũrũgama na maũndũ marĩa mothe tũbatarĩtio nĩmo. Twehanda wega harĩ Ngai, Ngai ndagatũconora. Ngai nĩ Ngai na egũtũre Ngai, no thingu wa wĩhokeku wa Ngai nĩ wa tene na tene kũrĩ arĩa othe mamwetagĩra, tondũ ekuga atĩ arĩa mamwetagĩra nĩ arĩmerũhagĩria hinya, marĩthiaga na matinoge, marĩũmbũkaga ta nderi, tondũ nĩ Ngai na egũtũre Ngai. Na kĩrĩa gĩothe twera Ngai ndakaga gũtũhe. Atũririkania atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ mwana angĩhoya ithe mũgate amũhe ihiga, kana amũhe itumbĩ amũhe kĩũngũyũ. Na igate ithuĩ-rĩ tũrĩ aremi ũguo na tũrĩ aganu-rĩ, tũtangĩhota gwĩka ũguo kũhe mũndũ kĩrĩa mwana kĩrĩa atamwĩtĩtie-rĩ, Ngai nowe ũngĩkorwo mũkarĩ wa gũtũhe kĩrĩa tũmũhoyaga. Ngai ũcio nĩ Ngai na egũtũre Ngai. Tũgwe magũrũ-inĩ ma Ngai, tũtikanoge gũthaitha Ngai, tondũ Ngai ihinda rĩake rĩakinya gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kana kĩgiria gĩkagiria tũheo kĩrĩa twetagĩra. Ona kĩrĩa wetagĩrĩra kũrĩ Ngai, ibataro wanarũgamia mbere ya Ngai, Ngai ũcio nĩ agakũhe. Tiga gũthethũka, tiga gũthiĩ gũcaria na kũu kũngĩ, etera kũrĩ Ngai. Gĩa na mĩri mĩrũmu ta mũtĩ ũcio handĩtwo rũĩ-inĩ, mĩri yayo tũraga ũnyuaga maĩ, na ihinda rĩayo rĩakinya ũkoragwo wĩ mũruru. Kũrĩ Ngai kũrĩ na indo ciothe, na Ngai ũcio nĩwe mũheani na ithuĩ tũrĩ ake, na kĩrĩa akũigĩire na kĩrĩa njigĩire gũtirĩ mũndũ ũkagiria ũheo. Ihinda rĩagĩrĩire rĩakinya, we ũtakũmĩrĩria na kũririkania Ngai na kwĩhanda, na makĩria ũmwĩhokete Ngai na ũmũnete mũtũrĩre waku, nĩgetha ihinda rĩu rĩakinya agoka gũgwĩka wega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na wendo wa Kristo nĩ gũthĩna kana gũtoka, gũtirĩ ona kĩmwe. Tũkũheo rwĩmbo nĩgetha tũheane iheo citũ iria tũkĩte nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani atũririkanĩre othe tũka nyũmba-inĩ ya Ngai tũtikanoke moko matheri. Rĩu tũheane na wendo mũingĩ tũkĩina rwĩmbo rũu na tũkĩharagĩria gũthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũheane mĩhothi itũ ya kawaida ya kwendera, na makĩria tũkĩharagĩria gũthiĩ ngwatanĩro-inĩ theru. Thakame ya Mwathani nĩyo ya goro mũno, ya gũtheragia mehia ma ũrĩa wĩrirĩire. Thakame nĩ kũmĩenda na nĩyo yakũrire, na ĩgĩtheria mũno memeya-inĩ mothe. Thĩinĩ wa thakame ĩyo
gũtũmenyerera na gũtũrathima wiki-inĩ ĩyo yothe Ngai nĩ ũrathimĩte mawĩra ma moko maitũ na nĩ tondũ nĩ twathĩte kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru Ngai tũtikandoke thĩinĩ wa nyũmba yaku moko matheri na ithuĩ nĩ twerutĩra tuoka na gĩcunjĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani na nĩgetha gaku mĩtũrĩre itũ tondũ nĩ ũtwĩrĩire atĩ nĩ ũcũthĩrĩirie kiugo gĩaku nĩgetha ũkĩhinge twahoya gĩaku kĩhinge igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ ũndũ wa icunjĩ ici twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku gĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai cirathime no citherie na nĩgetha ngumo yaku ĩtambũrũke kũrĩ andũ kĩama na andũ aya othe aku Mwathani arĩa othe matambũrũkia moko kũheana wĩra-inĩ waku marokwĩonera marotwĩka rathime nĩwe ũrotwĩka riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũhoya tũcokia ngatho no wamwĩra mũikare thĩ mũkĩnogaga na ihenya na rĩu inyuĩ arĩa mũheraga na ma ati itherũ mwĩnake na andũ arĩa angĩ na nĩ mwenda gũkiranĩra na ningĩ nĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩra maathani ma Ngai mũgĩthiĩ na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno rĩu gĩkuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na ningĩ mumbũrĩre Ngai mehia manyu mothe rĩu mũturĩtie ndu na ũhoreri tũikare thĩ tũgĩe na ihoya rĩa kwĩnyihia wĩthaithanĩre kũrĩ Ngai tũhoe Ngai nĩgetha atũteithie kũhera nĩgetha Ngai atũririkane ona aririkane bũrũri ũyũ rĩu twĩ hamwe tũnyitane ihoya rĩa kũhera tukiuga na ihamwe tũkiuga Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcithia wa andũ othe nĩ tũkumbũra na nĩ tũkũrehe mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ nĩ twĩgeragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na Ngai tũgatũma tũiguĩre ũũru nĩ tũkũherana ma na nĩ tũkũigua nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ twamaririkana tũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ ũngĩritũka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ irwo nĩ tha mũno tũkire maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũgu na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩnge mĩerũ mĩũru nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na ũrĩa nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ othe mahera mehia mao na merekera kũrĩ we mamwĩhokete nama Ngai ũcio nĩ akamakĩrĩra mehia mao Ngai ũcio arokĩmũiguĩra tha Ngai ũcio aromũkĩrĩra mehia manyu mothe na Ngai aromũmĩrĩria na aromũhinya wa maũndũ mothe mega na makĩria aromũkinyia muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ na rĩu tathikĩrĩriai ciugo cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Jesũ Kristo erĩte othe mekũrũmĩrĩra kũrĩ we nama na ti itherũ ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩngũmũhurũkia tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩkĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ o wothe ũkũmwĩhoka ũmwĩhokete ndakore no agĩe na muoyo wa tene na tene ningĩ tathikĩrĩria ciugo iria Paũlũ ũrĩa mũndũ oigire ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe atĩ Jesũ Kristo okire thĩ ĩno
ahonokie ehia. Ningĩ tathikĩrĩria ciugo iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire, ningĩ mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Na rĩu roriai ngoro cianyu na igũrũ, tũgũcũria na igũrũ kwĩ Mwathani. nĩtũcokeriei Ngai Mwathani Ngai witũ ngatho. Nĩ kwagĩrĩire na nĩ wega gwĩka ũguo. Ti-itherũ Mwathani ithe witũ ũrĩ mũtheru mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ Ngai wa tene tene. Nĩ kwagĩrĩire mũno, nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna atĩ tũkũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe twĩ hamwe tũkiugaga, nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũkũgoca, tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩegama, tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru, Mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ kũirwo neno waku, ũrogocwo wee Mwathani igũrũ mũno. Amen. Tũikare thĩ tũthiĩ na mbere na mahoya, tũhoe ihooya rĩa kwĩnyihia tũtingĩeta, na tũhoe twĩ hamwe nĩ twekĩrĩrwo hau nĩgetha tũhoe ihooya rĩa kwĩnyihia tũgĩthiĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ ya Mwathani. Twĩ hamwe nĩ akwe Mwathani ũyũ nĩ tha, tũkĩoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩrĩ twĩka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtiene kuoya twenye mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ, we mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ĩcĩkĩra Mwathani ũyũ nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mende Jesu Kristo, na tũnyue thakame yake ota kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ ĩtiĩtio nĩ mehi ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, namo marũa maitũ mathambio thakame yake ĩna bata mũno. Ona ningĩ atũme tũitho wake mĩna mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ otaguo. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ, nawe wahanie mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo, nĩgetha atũkuĩre mũtĩ igũrũ, nĩgetha atuĩke hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩmwe rĩarĩ rĩiganu, na igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩiganu kũna nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na gĩatho-inĩ wake mwega mũno, tũririkana hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũyũ nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue, na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũkuoya indo iria ciombire, na nĩcio mũgate ona ndibei, ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwathire gĩcunjĩ kĩa mbere kĩrĩa gĩtheru, rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩrio gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana gĩkuũ gĩake ona mwĩrĩ wake, na nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno, ona thakame yake endathime. Ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate, na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũranga, agĩcoka akĩwoya, akĩũnĩ arutwo ake akĩmera, kai rĩu mũrĩanĩre o inyuĩ inyuothe, tondũ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkao hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩũrĩaga, nĩgetha mũndirikanage. Nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana, kĩrĩeni inyuothe mũrĩ ũguo, na nĩguo mũndirikanage, mwĩkage ũguo nginya ngo. Ningĩ marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, akĩoya gĩkombe, ningĩ arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩmanengera akĩmera, kai rĩu mũnyuanĩre inyuothe, ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩgũitwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ, nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia, ĩkao hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga, nĩgetha mũndirikanage. Thakame yakwa rĩu nĩ ngũita ya gũtheragia ngoro ĩtie, kũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ, andũ othe mone ũtugi wa Ngai. Gĩkombe gĩkĩ nĩ
andwake othe atĩrĩ nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana kĩrĩndire inyuĩ munĩirwo kuo ũndũ ũyũ kage kaingĩ wendani wakwa wonekage na ningĩ akĩo ya gĩkombe na kĩa kĩgoca Ngai rĩngĩ na ngoro wĩkĩ yũra wendo akiuga ciugo cia wonokio thakame yakwa rĩu nĩ ngũita ya gũtheria ngoro ciĩtie kũgĩe kĩrĩka nĩro kĩerũ andũ othe monio iwaga gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo nyuanĩrai andũ akwa na nĩguo mũni rikanage rikage ũguo nginya ngoka kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu gwataniĩ mwene kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ no thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri noyo ĩngĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ ona korwo ndĩna meya manene mũno ingĩthambio na thakame maninwo nĩyo kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ thirĩ wakwa nĩ mũrĩe na thakame ĩyo rĩu ndahota kuoherwo meya mothe biũ kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ rĩu ndathengerera Ngai itekũmaka amu kũrĩ na kĩni kĩa wĩya wakwa
ngoro cia njĩra nĩ ngũciota kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩ ngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ kaĩ thakame ya ũiguano nĩ ngenetie ma nĩ tũgathe Jesũ mũno na ngoro citũ kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩ ngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ hakuhĩ nawe Ngai nĩguo ngwenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa hingo yakwa yothe njikarage nawe hakuhĩ makĩria Ngai wakwa niĩ ndĩ mũgendi rũgendo-inĩ ndirĩ ndahurũka ngoro-inĩ no rwĩmbo nyinaga ũguo ngĩthiaga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa maũndũ matheru magucagia nĩmo maku mega ma igũrũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩ toro ũnjikaragie hakuhĩ makĩria Ngai wakwa Jesũ ndeithagie ngũkumagie na matukũ mothe ngũkenagie tondũ na mathĩna ũnjikaragie hakuhĩ makĩria Ngai wakwa rũgendo rwathira rwa gũkũ thĩ ũkandwara igũrũ gwaku mũciĩ nĩguo ngakenera tondũ ngatũũraga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa rũgendo rwathira rwa gũkũ thĩ ũkandwara igũrũ gwaku mũciĩ
aku arĩa moka metha-inĩ yaku Ngai, ona cio cirathime igĩthiĩ wĩra-inĩ waku, na ũrathime arĩa maciheana nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Tũnyitanĩre hamwe tũkĩhoya na ihoya rĩa Mwathani, twĩ hamwe tũkiuga: rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthĩ cia ũtũigana, o ta ũrĩa twĩharĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, tũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona ritũ rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku na tha cia mũciari. Tũgũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ magĩrĩire, ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo, ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake, atĩ ithuĩ na kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ mothe, na ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe monekaga nĩ ũndũ wa kũnyarũo gwake. Ningĩ rĩho nĩ tweĩruta na tweigĩra harĩ we Mwathani, ithuĩ ene na mĩoyo itũ na mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona itheru na igongona rĩmwe kũrĩ we. Twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ ithuĩ twaiyũkia ngwatanĩro theru, tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ, na ningĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ mothe tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkũrutĩra igongona na rĩrĩkũ, no nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ ona wĩra ũyũ witũ. Ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no Ngai ũtuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru we ithe witũ mwene hinya wothe, ũrogocwo na ũrekĩrĩrwo rĩu na hingo ciothe tene na tene. Nĩ ũndũ wa ciugo cia ũgoci, twĩ hamwe tũgũkũgatha, nĩ tũgũgũturĩria ndu, nĩ tũgũkumia rĩĩtwa rĩaku, tũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwana waku we mũnene, we Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesũ Kristo mwana wa aciarĩ wa mũmwe, we Mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ, weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha, weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha, weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ, we ikara guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai ithe witũ tũiguĩre tha, nĩ ũndũ nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, he hamwe na Kristo na Roho Mũtheru ũrĩ igũrũ mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ, amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, tũkwenda gũkũgatha na tũgagũkumia na tũgagũtĩĩa, tũgakorwo nĩ wagĩrĩire nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Tũgakũhoya Mwathani wĩtĩkĩre ona rĩu gũtũtheria na gũtwamũra, makĩria Ngai ithe witũ gũtũhe wega waku wa na igũrũ. Tũkwenda kũmaririkana arĩa arũaru me mathibitarĩ, amwe nĩ atwĩtainio nao, na angĩ nĩ atũciaranĩirwo nao, na arĩa angĩ nĩ atũthomaga hamwe nao, amwe nĩ arata aitũ na arĩa angĩ nĩ matũkuhĩrĩirie. Ona mangĩkorwo marwarĩire mĩciĩ Mwathani, ũmaririkane ona ũmeke wega. Ũririkane arĩa akũrũ aitũ maremagwo nĩ gũka kanitha nĩ ũndũ wa mathĩna ma mwĩrĩ, ona Mwathani ũgĩtũrathima ũtũrathimanĩrie hamwe nao. Ningĩ Ngai ũmaiguĩre tha arĩa mena kĩeha nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ andũ ao, ona rĩu mena kĩeha Mwathani, mena maithori ũromagiria maithori, makĩria mahe gwĩtĩkĩra na kũrekia, nĩgetha Ngai ithe witũ mamenye wĩkĩte kwenda gwaku, no mateithie makĩharĩ gũcokia mĩĩrĩ ya andũ acio tĩĩri-inĩ, no mahe ũteithio wothe ũbataranĩte. Tũkwenda kũririkana bũrũri witũ, makĩria ihinda rĩrĩ Ngai tũtigĩtie o thikũ itarĩ nyingĩ mũno cia gũgĩa na gĩthurano. Tũkahoya Ngai wĩtĩkĩre arĩa merutĩte nĩgetha mahũrũre itĩ itiganĩte. Ngai ithe witũ gatagatĩ-inĩ kao, Ngai noĩ ũrĩa wagĩrĩire, o ta ũrĩa Mwathani Daudi wamũmenyete, ona no gũtũrahoya nĩgetha wĩtĩkĩre kũrehe ũrĩa wagĩrĩire, na makĩria ũteithie andũ a Kenya arĩa mena kĩhoto gĩa gũthiĩ gũthurana. Ngai matikanarege gũthiĩ gũthurana nĩ ũndũ Ngai arĩa makarehe athani oru nĩ andũ arĩa ega arĩa marega gũthiĩ gũthurana, magatũma kwage kũingĩra ũthamaki ũrĩa wagĩrĩire. Twahoya arĩa mehaga Mwathani wĩtĩkĩre gũtikanayo ũmwe wao karega gũthiĩ gũikia mũtĩ wake ihinda rĩu rĩakinya. Nĩ tũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wacio no marũgamĩte, arĩa megũthiĩ kũhoya kura Mwathani makaria maũndũ ma thayũ, na marĩa megwĩka mategũthiĩ kũmenereria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũkahoya Mwathani favor yaku ĩmonekere kũrĩ Mwathani o othe wao,
na ũrĩa ũgaikarĩra gĩtĩ Ngai agakĩoya agatungate ũtungata ũyũ tondũ tu wa wĩra athi gũcaria no nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ nĩ wamwĩta agatongorie bũrũri ũyũ. Na rĩu Ngai ithe witũ mwene hinya wothe twahoya thayũ waku nĩgetha Ngai ithe witũ transition ĩyo ĩgĩkĩka, Ngai arĩa makahota magetĩkĩra kũrũgama wega na arĩa makahotwo magetĩkĩra, nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ. Na nĩtwahoya wega waku na ũtugi waku nĩgetha wonekane Mwathani thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Gĩtũtongorie no tũrathime na maũndũ marĩa tũgũthiĩ gwĩka mbere kiumia gĩkĩ. Ngai twakũhoya ũtũhe hinya waku nĩgetha tũkambĩrĩria tũkarĩkia twĩ thĩinĩ waku. Ngai tũtingĩriga nĩ gũgũthaitha ũtũririkanĩra kĩheo kĩa mbura nĩ ũndũ bũrũri witũ nĩ ũnyotete na nĩ kũrĩ na ng'aragu, kũrĩ na irio andũ mahandĩte meteire magetha. Ngai twahoya wĩtĩkĩre Jehova ũrĩ igũrũ urie mbura yaku nĩgetha Mwathani arĩa marĩmaga na mbura yaku maigũrũ mone gĩa kũrĩa, mone gĩa gũteithio na arĩa angĩ, nyamũ cia gĩthaka-inĩ na iria cigagwo nĩ andũ, nĩgetha Mwathani mĩonagĩre mũnyaka o mũthenya o mũthenya. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai ũcio twamuneana. Ngai ũcio aromũtirĩra gĩthithi gĩake, Ngai ũcio araikara na inyuĩ, Ngai ũcio aratwarana hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ manyu mothe, Ngai aromũhe kiumia kĩega kĩ mbere, na Ngai ũcio aromũtũngia mũnyaka matukũ marĩa mothe mũgũtũũra muoyo, nĩgetha mwĩonagĩre wega wa Ngai. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ, akĩrotũrani na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake, muoyo wakwa wothe. Rĩu mwĩthire na thayũ mũkagocithie Ngai wanyu. Ngai ũcio arotũre Ngai wanyu, Ngai ũcio aromuonekagĩra maũndũ-inĩ manyu mothe, na inyuĩ mũtũre mũmwendete na mũmũgocithagie. Ngai aromũrathima. Rwĩmbo rwa kuuma tumia mũririkane mwĩrirwo mũtigwo makĩria tũkĩririkana kiumia kĩa mweri 7 nĩkĩo kiumia kĩrĩa gĩgakorwo gĩtongorio nĩ atumia. Rĩu koguo tũkĩmanyitĩrĩre na makinya hĩndĩ ĩyo tũkamateithia mabataro mao. Atumia mũgĩtĩkĩre gũtigwo twarĩa mũkĩrirwo. Rwĩmbo rwa kuuma. Mũnokia tondũ nĩ kwenda